Regio muno na riu nitwakinya ite na riu rigi iria kumenyana na mugeni witu guku thiini wa studio tuharanirie na ndagika o cigana na tumenye maundu meri matatu megie uteti utongoria atumia na biashara tukurora maundu maingi muno rigi tukirore muno turongorerie gicigo giothaya mheshimiwa karibu sana. Asante sana. Ntwakena muno ndakena muno kutemania na inyi na ukaino studio tondu ino ni wega muno ndatuma andu itu mariguage ruga itu. Undu cio ni mwega muno uthaya kwerwo atia? Uthaya ni kwega na ndageithia andu uthaya na ndimendete muno ndimere tuli o hamwe ndimere meyumiririe ona ko kwina wici wa kahua ndimere kahua kuiwo thirikari-ini raruta wira na njuge thengiu ni security tondu ria metirwo ni mathire na koguo kahua nako gatigo kangiiwo ni mundu umite na nja kuri andu maria ku inside na makwenda gukirwo ni thirikari na thirikari-ini raruta wira wao. Na ningine ndaugire maheo family media kahua kao kuria marenda kwendia na umuthi matwarire kahua kao kuria marenda gutwara. Mheshimiwa thengi ona ukorwo waruga kiuria giakwa namba 5 wagicokia namba 1 no kiega gwiciria tuma roho-ini mwe ni turatwarana ni wega muno tondu maundu maitu mothe ni ma kuona ati ni twatigirira wendi wa andu uthaya ni wahinga. Riu mheshimiwa hihi twambe turore ria twaigua uthaya ri uthaya njitie ha ikinyitie ha kana gicigo giaku ni kiriku? Uthaya gicigo gia uthaya kirigaine na kundu gwitagwo Mathioya twacoka na tukakana Mukuru-ini twacoka tukahakana na Tetu na tukacoka mwena uri ungi tukakuhiria Nyeri town. Koguo uthaya kurigana uri wa mitaria tinene muno na tinini muno na tinini muno. Undu ucio ni mwega na hihi mheshimiwa he maundu maria tondu ni wirega guku kwa Inoro na mukianeria na muthoni wa Mukiri na ni njui andu aingi ni moririe ciuria nyingi na ni njui hari ciuria iria wacokagia ukauga maundu macio ni nguhingia kiumia giki kiroka ona ni nguthii kana mweri uyu uroka hihi kuma riria twirigaine mheshimiwa ri ni maundu mariku ukoretwo ugithingata muno mwena wa uthaya? Kuma riria twirigaine wa mbere ndirathingata uhoro wa urimi tondu ndenda murimi wothe wa uthaya agie na mbeca cia gwikira muko na muno tandu akahua tondu magire mbeca ndikagire kugia value na koguo ndathire ngiona andu mangigura kahua kuma uthaya tondu twithiagira kahua na ndarora thina wa andu uthaya kiria kiragiria kahua kao gathie direct ngiona ni maina thina wa roster nigetha mahote guthia kahua kao kagithimagwo grade na riria manjirire ndathie kuo twakirora ngiona tondu mutongoria ndinyete ndi murimi onani ngigithie ngiona makija ni mona machini haria ri tugithie tukiona machini yumite Ruraya tugithie haria Ruiru na riria twamionire gikimera uguo wendi wao ni ukuhinga tondu mutongoria ni kwenda kuhingia wendi wa andu ake na kuo ngigithie na andu akwa CDF tuikara thi tugicemania gicoka tugithie tukigura machini na ni machini yao iri uthaya. Machini yo igithaini kiriko hihi iri iria-ini na hii machini yo ni gukorwo igiteithia andu aria ange mari uthaya haria yothe ri? Machini yo ni guteithia andu ange magenda guthirwo kahua uthaya no moke marehe kahua kao magakiri handu uthaya kindu kinini tondu machini nene. Okay, mheshimiwa machini ino ri igukorwo imwena wa thirikari kana mwena wa kahua kana ni andu kiumbe? Machini ya arimi uthaya akahua koguo ni kumateithia na hihi ni kumateithia na ni makugia na mbeca cia kuigana tondu ni maronire andu kuma Germany maragura kahua kao direct na ni maronire andu kuma America na angi maraumire London no ni maenda makwa ma taste kahua na indi ndamenye kahua ga taste tagu ndio gekagirwo ria gekagirwo tukai taste tukaigua kahua kaya namba imwe na makauga aka niko namba imwe koguo ndio ni kahua gotha ni gakugia na mbia na ngwenda arimi uthaya macoke migunda marime kahua na marime majani tondu majani na muno maragia bei tondu dola yathi iguru mbeca no igathi iguru cia murimi kiria ndingihoya no thirikari itu iguithie fertilizer ya arimi nigetha arimi makahota kwa kurengwo mbeca nyingi ni tondu arimi rimwe ni mahatagiririo. Undu ucio ni mwega muno na ni njui ayo ni riboti njega muno na ni ndaigua ta ngeni tondu ni tukoretwo na o muthenya thini wa mohoro maitu kahua gekire andu mamunyire kahua na kugikigia machini ta icio machini 2-3 ri ni kuona andu ni mekuona riu bata wa kahua na matige gukamunya no hi mheshimiwa ni hahagire thina
gatakati ka murimi wa kahua na mwendia ndori urakagora mwena uria ni hahageire igeca tondu teneri tuna kahua ona gatia munyagu ugia munyire kahua ni okuoho ni hahageire igeca hihi ni hahageire igeca gatakati ka murimi na muri wa kahua Leto ina KBC twatwa kahua KBC maoka makagira kahua gaitu magathia na magatwenderia none hacokire akigea mundu etagwo broker ha gatagati-ini na broker ucio niwe muri muno tondu ukaka broker kahua agathia akaoka akagura kahua na mbeca ira iri kana maoka makahenia arimi makendia kahua makaga mbeca riu koguo ne tuneyo turathire turonire ati kahua ini gatiragia bei na turahenio ni broker tukareherwa andu aingi makauga ni makugura kahua na tukaka mai kuwa kahua no arimi makaga mbeca makaheo ciringi 5 ciringi 10 na waciria uria murimi aruta wira kahua-ini ni ahura fertilizer ni ekira thumu ni ahura dawa ikugo maundu maci murimi akaga kindu na murimi agikoga kindu no amuna moko na ikira wona gitunyo mwana ni aikagirio rungu koguo murimi ni akwenda kuheo gitio to ni o matumaga tukorukinda na kahua niko gathomete na andu aingi tani ndi muthathomire na kahua undu ucio ni mwega koguo riria ukuna kahua gakiaga kurumbuio no kaigua ndina thina ngoro ata mutongoria ngenda guteithia andu acio ngona ta ni ndirathina thengio muno muheshimiwa makiria ni tondu wa machine iyo na thie na mbere na gutungatira andu aku tondu nio magikwirire thio twaragiririe riu muheshimiwa andu aingi ni makoretwo makiteta muno uhoro wa barabara cia mwena wa Thaya message cia mbere ta message ta 10 ni cia barabara kabarabara kahari akagere gabarabara ga guthie hana uguo andu othe ni mara hihi muheshimiwa ni hatarathi wega hau guci andu othe ni makwenda kugia ona kindu kimwe ni makwenda kugia na wetereri tondu andu barabara ni mathire kuona makiona barabara icio tuguthondeka na no ngwirire aigikinya kimia kingi mwisho wa mweri barabara icio thigukorwo igikirwo maram to itingire kigure kwa na mbura tondu makaweje barabara ri yagi tungeje barabara icoke twike ndi ona ungithie kwendu ngiuma na barabara icio ciothe ni irekirwo maram na guci ona andu othe matire kunera ni barabara to ti kundu kuingi ungithie uthii wage kumira ona ungetu ja twala gutonya tumwini twingi tuli ungithie na uthii ukaribuka ku ni kundu tondu barabara irikuo na kuria gutari barabara ni guteme uguo hihi andu mangigea na wetereri muno makiria barabara icio ni gukuri barabara ciothe ni irathondekwo uguo cire ta ikuya ihinda tarigana ate mheshimiwa itiguikara muno tondu mbeca irikuo reke tumahe kahinda ona ko tukumera mwaka umwe kana iri acha tukamera mwaka umwe kana iri turamwera mweri wa February ukinya mwisho barabara igukorwo ciambiriirio okay muikari wa Thaya ngwiciria no ureiguira wetereri ni mwega ni tondu weterera o thiku nini mweri wa February ukwanjia kuona barabara ciagira na icio nicio ciugo cia muheshimiwa ni twi ni wakuga na agagika uria auga ndu muheshimiwa hihi uhoro wa githomo mwena wa Thaya urorete maundu mariku makonie githomo gio Thaya nikio turorete muno to tuonire kuri andu ria wonie kahua kaga mbeca na alimaga mbeca ni magire mbeca gutwara ciana ciao cukuru koguo Thaya nduheanaga basari na tucoka tugathie kinya ringi mbere last year twoire ciana 30 twacithia kuma form 1 nginya form 4 na ithe athi form 2 twacoka twaikara turarorwa Thaya ndo tuwe ciana 20 ugo turoete na tukona sublocation imwe itena ciana na sublocation cio Thaya ni 28 koguo turathie ona umuthe na ndamari Thaya ni marona kora ndu mathimicii andu aria thini mathimicii athini mairi kurora micii mithira ciana ihitukite gaitwarwo cukuru taira mari kundu gwetagwo Karima muthe matira cinga rucio mari iria-ini na muthenya ucio ngi mathi mahiga tuwe ciana 28 iria ikurihirwo kuma form 1 nginya form 4 na ti kundu kuingi constituency iria tuli nacio iraruta wira ucio turaruta na tiuga tikuwa twahe ciana icio tukuhe basari tukuca tuhe ciana basari na tukuhe ciana bathe kuma every sublocation kwa ciana 50 koguo ciana ngiri na kindu ni guthie cukuru koguo ngwiciria githomo andu thamagire kuga thengio ni mwe miaka yothe maikarite matare mona uria kurekwo Thaya umuthi no ti mahitie ni tondu aria makiri charge ya CDF ni o moyo uria mekaga no ni kuma ndaingira ngwiciria andu Thaya ni monete githomo ni ndikirorete na maundu mao ndi marorete ona andu a youth na koguo na turekire harambe ya githomo turahothire mbeca icio nigetha tucige
tuhote kugĩa na interest tukahuthira atari ni ndaciarire 100,000 kumbe twahuthira harambĩ mũthenya ũrĩa ũngĩ no turago tuguciga mwisho wa mwaka nĩ tukagĩa na milioni na kĩndũ tukatukania na iria ingĩ rĩo nĩ gĩakorwo itarĩ parliament ciana ciothe no igakorwo ikiona mbeca cia gũthiĩ cukuru tondũ tingĩenda ciana ciothe cia mwana wa mũthĩni age gũthiĩ cukuru tondũ nĩ wa mũthĩni tondũ nĩ agambia aca Mheshimiwa andũ aingĩ nĩ marandĩkana aingĩ nĩ gũkũgeithia marakũgeithia Ken tũgeithĩrie mheshimiwa witũ tukenaga rĩrĩa tũkũmuona yatwaragĩria mũno kaingĩ Mheshimiwa hongera sana nĩ Ngonyi wa Kagũndũ kuma Ng'arua ngwĩciria kĩhumo gĩake no kũrĩa Othaya Mheshimiwa he mũndũ ũrateta ngwĩciria rĩu nĩ iteta hihi ũngĩthiĩ ũrĩrĩ tondũ kĩrĩ na andũ akuega Mheshimiwa kuna chief kia ndiye kana andĩkĩte Kĩagũthũ anapiga baba yake kila siku tatusaidiaje Aiko kwa mũndũ rahũra ithe ũcio kwa jambe amenya nĩ mũrume nĩ Ngai tondũ agire kũhũra thogu na agire gũtekerwo hatua na akorwo nĩguo areka ũrĩa ũĩ nĩ arahũra ithe nĩ akwenda gũka kũripoti police station nĩgetha chifu ũcio anyitirwo hatua nĩguo ona aiko arĩ na kĩrauni ndagire kũhũra ithe ngwĩciria ngwĩhoka no waigua ũguo angĩkorwo nĩwe wanyandĩkĩra message ĩyo Mheshimiwa arauga wa mbere ũripoti borithi thiĩ riboti borithi wa kerĩ ũndũ ũcio ũthingatwo mũno makĩria na nĩnjũĩ ona wabici ya Mheshimiwa ndĩrĩ kũraihu na inyuĩ no mũthiĩ angĩkorwo ũndũ nĩ ũgũkinya ũkũgitĩre hinya na reke twambe tuwe thimũ ĩmwe Mheshimiwa Maina Murachake nĩ kwenda gũkũgeithia na mũgeithia mũno Maina na thengiũ nĩ ũndũ wa kũngeithia Maina Maina ona nĩ ora ekugĩte nĩ ndakena mũno nĩ tondũ ngeithĩria Mheshimiwa Wambui na ũmwĩre nĩ thengio nĩ wĩra mwega arutĩte nĩ Martin kuma Shinga Othaya nerauga andũ aingĩ nĩ marakena mũno nĩ gũkuona na rĩu Mheshimiwa kaingĩ rĩrĩa ona tũgũthoma ũhoro waku kana tũkaigua tũiguaga Mary Wambui mũhũri biacara wĩ gatũ no rĩu ningĩ ithuĩ tũkwĩta mũmbunge wa Othaya haha biacara nĩ biacara ĩrĩkũ hũra Mheshimiwa biacara yakwa ĩrĩa hũraga rĩ nĩ magarĩma majani nĩ maga ng'ombe ngendia iria rĩu ĩyo ndĩkĩrĩ biacara no ndĩ handũ njigĩte nduka ho twaigua biacara rĩ tuonaga atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũthiaga rĩngĩ akagĩra indo na nja agoka akendia kũu biacara yaku nĩ ũrĩmi biacara yakwa nĩ ũrĩmi tondũ biacara ya gũthiĩ kũgĩra nguo na kũu nja na gwĩka maũndũ macio mangĩ nĩ nyendete ũrĩmi tondũ nyendaga mũrĩmi tondũ ndona ona maitũ arĩmaga nĩ nyendaga nani kũrĩma tondũ niho ndagĩire na nĩwe warĩ mentor wakwa wa kũrĩma Mheshimiwa reke tũrore ũrĩmi tondũ no gũkorwo andũ aingĩ mauga ai kweli mũtumia ũcio no arĩmaga ũrĩmaga na njĩra ihana atĩa Mheshimiwa wakwa mũndũ wakwa ti mũgũnda mũnene no nĩ njigĩte ng'ombe cia iria koguo nĩ nyendagia iria ĩyo ndĩkĩrĩ biacara ĩyo nĩ biacara na nĩ ũngĩrĩma na nĩ ngwenda kwĩra arĩmi ona iria rĩrĩ mbeca tiga kĩrĩa tũrĩ na thĩna nakĩo arĩmi ta rĩu irio cia ng'ombe ina goro ndĩrĩ ina goro koguo tũngĩũria thirikari tũteithie na twahota kũgũra irio raithi no ningĩ mũrĩmi no ũrĩme mbembe ciaku ũcirĩme no cirĩ irio cia ng'ombe ũcithĩe nginya na mĩcakwe ũthĩe wonora mbembe ndũgathiĩ gũthandũra ũthiĩ ũmĩtware gĩthĩi ĩthĩo na mũcakwe ũcio ũcoke ũgũre irio nyinyi ũtukanie ũgũre maize jam ũgũre cotton cake ũtukanie ũthondekere irio ciaku cia daily meal nĩgetha ng'ombe ciaku ihote kũruta iria koguo ũtuĩka mũrĩmi na nĩ ũkũhota kwendia na nĩ ona indo ciaku cia kũrĩa rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kagwe kuma Mũcarage no ende kwaranĩria nawe alo Kagwe hello Kagwe nĩ kwega mũno ndĩragwo Kagwe kuma Mũcarage Othaya Kagwe na nyuana kĩrĩa kwenda kũria Mheshimiwa Oria Kagwe reka tũrĩkanĩre twambe tũhorie volume ya TV yaku nĩguo Kagwe Kagwe gwĩciria nĩ kwenda kũria kĩũria na no kwendaga andũ arĩa mena wake igwe akĩrĩ TV-inĩ na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno hihi ũteti thĩinĩ wa Othaya yothe rĩ ũkoretwo hana nĩ tuonete kũingĩ kwĩna ngucanio atongoria matiraiguithania hihi mũkoretwo mũgĩtwarithia Othaya tũtigwĩte mbara nyingĩ cikiumana na Othaya mũno Othaya gũtigĩa mbara tondũ kũringana na mũtongoria ũrĩkũ tondũ niĩ ta mũtongoria nĩ ndingĩhota kũruta wĩra ndĩ nyiki nĩ gũkorwo kĩara kĩmwe ndĩrogaga ndawa ũguo mũgĩkũra augire nĩ ndutaga na administration yothe
Nutagaya na atongoria angi marikuo. Na tuikaraga thĩ tugeta mũcemanio wa leaders tukaria tukauga tukwenda gwika uno na haria hagia thina tugaikara thĩ tugecia tuguteithia thina ucio atia. Tondu kiria njua thimu yako ikoragwo iri on mathaa 24. Ngetha kuria kwagĩa na thina ndetu ngahota kuga na ngahota gwita aria magirire. Na uthaji we thengiũ ni security. Ndũngĩta ũngĩrwo kwĩna thĩna wĩte mũndũ wĩte mũborithi kana wĩte andũ a IAP uigue matiriku. No njĩra no ndĩmere thengiũ tondũ menyo ngĩ makũraĩra mũndũ atira tũthĩinagio thaya mũno. Watirũraga andũ atire hithaga no rĩa mũthia nĩ anyitĩkanire. Ona ko nĩ akĩũragirwo tondũ angĩko nĩ ũkenda ũngĩrwa mũndũ areto ũgĩkue. No kwire. Koguo nĩ maikire wega tondũ mamũnyitira rĩu rutire kuiga andũ maroraga no thaya. Tiga nĩ twaonire ningĩ kũragwo kairĩtu. No kĩrĩa ndingĩũria andũ othe arĩa nĩ ngũmera na nĩ andũ othe bũrũri wa Kenya. Ũkĩandĩka mũndũ wĩra reke ũmenya umĩte kũ, akũnengere kĩbandĩ gĩake na akũnengere passport. Kabica nĩgetha kũngĩkwo ũndũ nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũmũruta. No kwandĩka mũndũ tondũ angĩ nĩmakwandĩka nĩ ũndũ wa gũtuĩra ng'ombe, nĩ ũkandĩka nĩ ũndũ rĩngĩ nĩ ũndũ wa kahũa kana nĩ ũndũ wa mũciĩ. No ndingĩũria andũ othe aya nĩ ũndũ wa incident icio cierĩ tuonete matige gũcoka kwandĩka andũ matoĩ. Na ndugĩte mandĩka andũ na thirikari administration yothe nĩ marathire na machifu na masabu chief marathiũrũka ward ciothe makĩraga andũ ũhoro wa security na ũrĩa magĩrĩire gũikara. Mheshimiwa, no hanini ngwenda kũregana atĩ security ya yothaya nĩ njega mũno kũringana na message iria ndĩnacio haha na hihi kũringana na andũ ũrĩa tũkoretwo tũkĩigua mohoro-inĩ. Nĩ gũkoretwo na njũragano nyingĩ mũno. Kaigua mũhũri biacara fulani nĩ akorwo nĩ mĩkora nĩ atharĩkĩrwo. Ũngĩ na hau ũguo adira kuga ũgitĩri nĩ mũhagũku no hihi nĩkĩ kĩgĩkorwo gĩ eke ngwe security no maka wambĩrĩrie nayo we mwene wambĩrĩrie security tondũ no maka ũmenye ũrĩa ikara na mĩthiĩre yaku no eko nĩ ũgĩthire wagĩthie ũrĩa ũtakĩgeire gũthii wa wahoro nĩ mũkarĩgire ũthii wa nyua njohi rĩngĩ ũthire wa eka maũndũ mangĩ marorera rĩngĩ mũtumia wa mũndũ rĩ ningĩ gũtingĩkĩhoteka atĩ mũthigari aikare gwaku nyũmba every day koguo security yambagia harĩ mũndũ na nĩguo ndauga rĩu nĩkĩo ngwĩria atĩ na management ya kahũa it is supposed to be answered. Nĩ magire gũcokia kĩũria tondũ nĩo magire gũkorwo makĩmenya kahũa kaikaraga atĩa. Koguo rĩ nĩkĩo ndakwĩra security mũndũ ambĩrĩirie security tondũ thigari no makaikĩmenya nacio waciatiũrũrũka no maka ile kinya handũ nĩgetha magĩthiĩ gwĩcenjania rĩu hau no hagĩa security na rĩnja no niĩ nĩngwenda kuga atĩ security harĩa ũrĩa njũĩ thana ũrĩa kwatũire tiguo kũhana ũmũthĩ. Aca harĩa andũ marauga era Mheshimiwa arore itũra rĩa Kiangari ni George kuma Mutugu. Kiangari no gwaku kule mũndũ ũngĩroga kabongere wakwao no akahuria kuma kũrĩa Kenya arauga kaba ongere wako geithia mama Mboi my role model I'm Grace Wairimu kuma Embu arauga nginya ngũhe namba yake tondũ nĩ akenagia nĩ mũno mwene nĩguo namba yake ndĩmwĩta ũrĩa ũngĩroga tũkũgeithie mũno makĩria na andũ aingĩ nĩ Mheshimiwa nĩ atĩa ũhotete gũkorwo ũkĩhota gũkorwo wĩna andũ aku haha andũ aku magakorwo nĩ marakũiyũkia nĩ marakwenda na nĩ marona hihi ona harĩa ũtarutĩte wĩra rĩ makahota gũkorwo magĩkwarĩria. Ngwenda kwĩra andũ atongoria nĩ makwenda kũmenya kĩndũ kĩmwe tu rĩrĩa wahoya kura kana rĩrĩa wenda gũtongoria nĩ wathiaga kũrĩ andũ acio ona ĩkorwo ndũgũkorwo na ũhingo ũcio tondũ nĩ makũhete wĩra ũngĩ rĩ nĩ ũkwenda gũkinyĩra mũndũ ũrĩa wa kawaida ũrĩ harĩa thĩ ũgathikĩrĩria mateta make na ona kondo rĩkuo rĩ kũrĩ andũ arĩa marĩ wabici yaku twandĩkĩte andũ mawabici magathikĩrĩria magakwĩra harĩa ũkũhota ũkahota harĩa ũtakũhota mũgaithii kahora mũgeterera nĩgetha mũgaithii mũkĩrutithanagia wĩra nao no ti gũtuĩka atĩ we ũrĩikaraga harĩa igũrũ na andũ arĩa makũheire wĩra marĩ harĩa thĩ no ta mũndũ ũthiaga gũtua majani kwa mũndũ athiaga akoria wĩra akerwo harĩa akũruta wĩra arĩkia wĩra wake akera mwene wĩra ndakinyia haha hau hangĩ hatigatu gakĩruta rũciũ koguo nĩ ta Mheshimiwa wothe arĩ ndĩmera ndĩ ndungata yao na ndungata nĩ ya gũtungata ona rĩrĩa Mwathani Jesũ arĩ gũkũ thĩ rĩ nĩ athambirie arutwo ake magũrũ akĩmera mũndũ ũrĩa ũkwenda gũikara aikare ũguo no ndũngĩthiĩ gũtuĩka we atĩ nĩwe gũtungatwo nĩ tondũ nĩ watuĩka mũnene. Aca ũndũ ũcio nĩ mwega mũno Mheshimiwa na nĩ njũĩ andũ aingĩ hihi arĩa marenda gũtongoria kana arĩa maratongoria maraigua ciugo icio no nĩ tuonaga kaingĩ mũtumia rĩrĩa ũtongoria-inĩ nĩtũĩ nĩ ageragĩra moritũ maingĩ mũno hihi challenges iria we mwene wanacemania nacio wĩ ũtongoria-inĩ nĩ ta irĩkũ? Challenges ya mũtumia
tondu Kenya ndiretikia atimia ni magire gutongoria ni uguchemera andu aingi andu arume matieteketie ati mutimia ni agire gukorwo agitongoria na ni akoragwo na ni maingi muno ko kira nake mutimia agitongoria kirenda ni kwamba kwitikia we mwene ugetikia ndu ndiraruta tondu ndirawenda andenda ndu ni ukamenya niki ndirenda guthii na mbere nakio kandiroria wiro ni guhota na njira iriku ukamenya wiro ndauria ni guhuta kuruta ona woka uri okwiro ukahinga ugiokera gutugo kuikamira gutugo kungi eka kwa yuko ni migathi itonga tondu wathi no kuigokera ohana tia uthikiriria tie na mbere na wira waku na ni honge utakutira andu wira ko no Julia timia ingi metikire moke utokuri ndu mutimia aritha to mutimia ndangire irio mwana wake atari araria Mheshimiwa na ujohere tondu ciugo ici ni andu makauga politics is a dirty game ni muthako tari mwega riria ringi tukuga atumia aingi maingire ri ni kuga turamaneana kou mathina kana miario ni ama utatiti muthuku tuga adamu gatati ni dirty game ningwenda kumenya tondu no maka watho thondekwo to parliament makatithiri kare tuthondeke watho itiguo ko twakiuga wira ni muru ri watho itu thondekwo nu soke tugende uri akoni mutongoria uria twi nake bururi uyu witu ri ni atuwe ndio uria twagikuruta ona kaya tuonia ni ndungata na ndimucokerie ngatho Uhuru Muigai wa Kenyatta deputy wake wira mararuta bururi uyu ni mwega muno to tiganio ona kwa ni beta cia CDF tutigiciona na besta ngwenda kumenya thirikari andu a Kenya mamenya ati besta cia CDF tutari nacio ni ya tuhetwo ni thirikari tucihũthĩra ciagĩrĩire na cio besta itu aheo ri no mwaka umenye ati no ahe beta cio ukite kugura ngari cio ati cio ukite kuria tondu gĩoka ithe ndu akiriaga besta cio teithia andu acio na ona ni ati ni thirikari iraruta wĩra ucio no na yo thirikari iraruta wĩra ucio through mutatiro thurito ko tikuga utati ni muru utati utwika ni muru ni uria we ko nyita uria ko yokia no turogithi kwa kumuci gwa muthuru waku ni muru etiguo na muthuru ti muru no ko ni we ko wana wandu aya mogo ni muru no ko ni o matwa utati uthiaga atia riu atumia kaingi ni tuonete makiaga gukorwo makiyukia arunao kana mutumia aigwa ni mere wa boy urarugama ndarenda kuguthura kana ukaigwa atumia ona gutwikaga ati atumia no atumia no etho ya mutumia niki hiige koragwo kina thina ha ni kumenya matamenyete kana ni kwariyo mataragirio kana niki makwenda kwaririo totari wako ni mutumia ri ogwaro wikiria mutumia oro ngikura ri ukura ya kumwikiria niki ukuhe na ihoto tono mutumia tawe Ndio kwa nduki uri ureka ko ga ndiguri atimia ri mamenya atimia na one atimia na mundu ende uri ungi na kijambu kya Ngai ni ugite enda mundu uri ugura wendete ko wona enda mutimia ucio uri wikite atia uri wendete to na wecu atere wekire yatu cia mutimia ucio uragwa ni muru to ne athi kwenda gutongoria gwicikira tukiuri na maundu macio areka ri we no mahote gito akowe ndungihota kuri mutangana kwa ria andu eri kana ndatu otraka ndethiago ni andu othe kendi kanitha ni thiago kuri mundu ngithoma Bible hara uigwa andu aigura arauga kuri mundu ngithia rugami hare ona kire ciugo injiri ni urahura ruhi tono igwa renda gwekate ni uraigwa ria arauga kuga koguo na ithu atimia tukwenda gwiciria twambirie kwa ria atimia aria angi na tucoke kwenda atimia aria angi andu gathi micemania atimia nigetha tukaigura marauga kiuria gike ngorie ta muteti na ta mutumia ri bururi wa Kenya ni gwiciria no tuhote gwatho ni mutumia bururi wa Kenya wathiro thiete ri na muthia ndukaga na president mutumia koguo ni urona ni na hihi niki kiratuma wone uguo niku no urona ta atumia makinyite handu makaje kwimenya kana na makaje kumenya ihoto ciao atimia ni makinyite handu makamba makeitikia ngoria kindu kia mbere no ambe witikie ndetiki ni mheshimiwa mire wa Mbuiri ni ndetikiti yakwa ati uguo ndari niguo njagire ukorwo hana gwe no njikirite ri ni njagire no ukorwo njikirite koguo echiria atikira wina kio ni kwagiriire ri niki ukugirio ithira mbere na kwathana na uthi kuria giti kia gwetera nomination thio koria giti kai murugame na arume na kiu kiri chama ukira kira ya kunominate oho gesa magukira ya guikara wirwa ukira wira gwate hiwe ni gitu wa hiu undu ucio ni mwega muno thengi muno tondu wa ndereti omuthi twagaria muno gukorwo tukirora maundu maria andu aingi maroria tondu kaingi kuri andu makwirораgira ona ugithi na njira ugu makona
ucio ni mheshimiwa Mary Wambui wahetukanaga kari kega na ndi mutumia kana ne kairitu kanini ke mucii gakerirerio na kugaga kinya hau na ni toy aige ni merutaga nawe na nikio marauga we niwe role model yao akio twakena muno niwe gukorwo cerete hihi kiugo kia mwisho ndauga thengiu muno na ndauga thengiu na ndutha no ni ngwenda kuga ati thirikari ndimiurie na gitio ati mundu wothe umira kahwari na ne hago license na ndoikaine kuria utaga kahwari nitukwenda kumenyekeka atumahe license tondu kiheo license no mako kumenyekete uria utaga kahwa kauku ukiheo license ya kwendia ngirathi ino ri either ugeraga China kana ugera kuria ugeraga no license ya kumenya guthi kugera ngirathi ino kuna no ti kuheo marwa ukendie kahwa na nduri kahwa nduri akari magirwo koguo ndina ruo rwa murimi nitukwenda murimi aiguirwo tha na njere Uhuru Muigai wakinya na deputy wake makinyire hau na matika makene nigerera thi na mbere na tuge Ngai tondu ari kuori ona cira uto ni uguthira thegio muno makiria na tondu no ariria mutongoria wa bururi we thiini wa session ya Inoro ri ane tuwe ni mucamanagia tondu mukiria tongoria ri wathi wacamania nake mugeithie muno no mwire tumwendete muno kwa Inoro turatanya muthenya umwe ni tukaraniria nake guko ni ari ndari undu atekaga mutongoria wa bururi ni mundu mwinyihia muno na mwitigiri Ngai koguo tigo mungi mwita ageguka anete kwaria gikuyu muno toge gutuma kiama mwire tumwendete muno makiria na inyu ndakira muno ndu Ainoro na muthie na mbere na mugeithie chairman wa Inoro na vice chairman wake na rutia wira othe a citizen Inoro na kukungi nitumeni wira uria marutaga tondu ni matumaga bururi witu tumenyera kurathie na riu njire andu aitu maraga Inoro makona uria ruri rwitu rwaragia na mamenye nyumba na rika itiumago neguo thegio muno makiria etago mheshimiwa Mary Wambui kuma kuria Uthaya ne atwariria muthenya umuthe ciugo njega muno makiria na hethimo atutigira ati nyumba na rika itiumago ndukanagerie kwa kana ukorwo kiyukia ruthiomi rwaku rwogiku kana ugaconoka kenaga riria urari gikuyu andu makamenya ucio ni mugikuyu no cio ni wa Inoro damu twambe tuhomukerwo hanini no tugicoka twina maingi